Giturwa kia o president gitanyitwo gugakorwo na ucindani munene githurano-ini kia mweri wa kanana gitaro kia Mount Kenya gikionekana kwa ukarugamia muhuraniri no kwirikana ni gikanyita itemi rinene hari kwamura no ukoya utongoria kuma kuri president Uhuru Kenyatta. Ndeto ĩno ikionekana kureganwo nayo ni gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria na arumiriri ake makiuga we endebe-ini na gutiri undu ukamugiririria. Tukuria tiriri ucio niwe Matiba wa Murang'a, niwe Rubia wa Murang'a, kia kingituma tutirike Mwangi wa Iria niki takoma chairman wa Iria na gutire mundu wendagia iria thiini wa ndiri cia Mwangi wa Iria ungihana kura handu hangi. Makirurugana tauni-ini ya Keno kaunti-ini ya Murang'a, arumiriri a kiama kia Usawa kwa wote moigite mena mwihoko na utongoria wake na makamuria atwikanie kaunti-ini ciothe na kumatha kura kuona kura cia aikia a kura kuma Murang'a itingimuhotithia kuingira thingira-ini wa iregi. Mwangi wa Iria turaiga atiriri umuthi aime obici tuthiuruke Kenya yothe handu ya ruma each and every county arekererio arekwo athi eke campaign ere andu ohoro uria akoretwo akiruta Murang'a ohoro wa ng'ombe especially ohoro wa farming. Matige kuga ati ni mbarathi igire ciekuo ona Mwangi wa Iria no arungame na agie na giti na tugie no ndu wa kuiguika hindi ingi anga turendwo tuninwo tuture kuria rungu. Ni mahinyiriirie ati gitaro kia Mount Kenya ni kiagirwo ni kurugamia muhuraniri wa giturwa kia o president kumana na wingi wa kura iria gitaro giki kiri nacio citanyiheire milioni 6. Andu a Mount Kenya ni tukubatara twicirie muno twicirie atiriri uyu witu umirite ri uyu witu wina kioneki gitu ri uyu wina kiundu gitu kia rucio ri tutimunyitirire take ni tondu ucio nowe turehoka ni tondu anaciangiti andu akwihoka kuraihu. Ica ikuhi gukoretwo gukirikana mbarathi na igiri gatagati ka munini wa president William Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM guku mwaho wa One Kenya Alliance ukionekana gutebeba undu uria gavana Mwangi wa Iria akoretwo akiregana naguo. No njugire Mwangi wa Iria ni mwega tondu ni atuheage basari ya thukuru. Ndingienda tumuonie ta tumureketie kana tutingimu support ni tondu na ithuĩ twi gaitu o uria marauga kao na ithuĩ twina gaitu na Mwangi wa Iria niwe witu uguo ihoya riakwa ni tumurie aume thiini wa Murang'a county agethe kura nja ya bururi. Ngiribotera Kameme TV, Njeta Gitau wa Wanjiku.